Kiengei, Bishop Kiengei araugire atĩ andũ arĩa othe mamwĩtaga Kiengei matirĩ na respect kũrĩ we. Mũndũ wa Ngai, niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, I have so much respect for you. Ingĩgwĩta Kiengei nĩ rĩrĩa ndĩrarumana na rĩrĩa ndĩraria matũhũhũ. Ngĩgwĩta Bishop nĩ rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa Ngai ũrĩa waragia, Ngai ũrĩa waragia, Ngai ũrĩa we waragia. Na nĩ ndĩraiguire kiugo kĩu nĩ tani ũreraga, actually nĩ niĩ ũreraga, hatirĩ mũndũ ũngĩ, I swear to God, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũreraga. Bishop nĩ niĩ ũratemaga, ĩ kana no ũkorwo ũgĩtema gĩthaiga, no ũkorwo ũgĩtema gĩthaiga hihi. I think no ũkorwo ũgĩtema gĩthaiga, no nĩ ni mũno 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 ũratemaga, no nĩ ndĩramenyaga na nĩ ndĩratemirwo, nĩ ndĩratemirwo, nĩ ũrandemire ndĩrĩ o gũkũ rũraya. Imagine ũkandema ndĩ mairũ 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 nyingĩ gũkũ rũraya. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, okay, angĩkorwo ndũrenda tũtuĩke friends, angĩkorwo rĩu tũtirĩ arata aku, angĩkorwo niĩ ndirĩ mũrata waku tondũ nĩ ndĩragwĩtĩte Kĩengei, angĩkorwo ndirĩ mũrata waku, it's okay, it's okay, it's okay. Arata mokaga na magathiĩ, angĩ magoka na magathiĩ, angĩ magoka na magathiĩ. Angĩkorwo ndũrenda gũtuĩka mũrata wakwa, it's okay, it's okay. I don't have any string attached na ũngĩkorwo ndũrenda gũtuĩka mũrata wakwa, but it's okay, it's okay tondũ it is what it is. No nĩ nyendete kwaria ma, guys, nĩ nyendete kwaria ma harĩa ĩrĩ, na nĩ nyendete kuga the point harĩa ndĩramĩonera. So angĩkorwo araugire atĩ andũ arĩa mamwĩtaga Kĩengei so disrespectful, na andũ acio matirespectĩte maguta, na andũ acio ti arata ake, amaigĩte kwanza kũraihu manjarara. Aya, ithuĩ tũkĩrĩ manjarara, guys, kĩreke tũkĩaria ũrĩa tũkwaria tondũ twĩ manjarara. Hey. Anyways, anywhos, friends comes and go, so ona angĩkorwo ndũgũtuĩka mũrata witũ, no okay, it's okay, it's okay. Tũgũce arata angĩ nĩ magũka na mathiĩ, na angĩ moke nao mathiĩ. Eni, it's like that, ona it's like that. Na ningĩ ona ereke ngwĩre, Mr Bishop, Bishop Kegei, ona arata acio othe, kwanza ngurubu ĩyo yothe ya hau, acio othe makoragwo hau mbere, ti gũkwenda makwendete. Amwe mawishaga, they wish they were you, they wish they were you. Atongoria acio othe makoragwo hau, they wish they were you. Rĩngĩ mũrata waku rĩngĩ kanitha-inĩ ĩyo nĩ arata erĩ tu, arata angĩ aya angĩ mena gũkũ nja. Ithuĩ tũrakwendete, no ũyũ ũratũiga manjarara. Nĩ ithuĩ tũrakwendete na ngoro ĩmwe, tũtagũthurania nĩki kana nĩki, tondũ gũtirĩ kĩndũ tũrenda kuma kũrĩ we. Tũtirenda mbeca, tũtirenda mũtũrĩre, tũtirenda muoyo. Ithuĩ tũrĩ arata just like naturally, naturally tũkwendete naturally. No ũngĩkorwo ũratũikirie manjarara, tũkiuge atĩa ithuĩ? Hey, tũkiuge atĩa thĩ? Tũtigũkiuga ũndũ. No reke ngwĩrage, kanitha kũgarũrũkwo nĩ acio a hakuhĩ. Hey, nĩo magarũrũkaga kanitha, acio arata a hakuhĩ. Kwanza wagĩrĩirwo nĩ gwĩthema mũno. Ti ithuĩ tũragwĩta Kĩengei, arata arĩa maragwĩta Kĩengei nĩ arata a biũ. Arata arĩa maragwĩta Bishop na gũkũinamĩrĩra ũguo na gũthambia hakuhĩ magũthambia na rũrĩmĩ magũrũ, hai, chunga sana, ikaraga wĩ chunga. Ona kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga ũikarage wĩ woke. Stay woke, baby, stay woke. Oh, ti baby, oh, Bishop Ben, stay woke. Ikaraga wĩ mũndũ wĩ ũkĩrĩte nĩguo kũngĩthiĩ ũru kanitha ũkamenyaga, ah, hatiroka wega, ah, pastor ũyũ ha, mũrũmĩrĩri ũyũ ha, ũguo. Hey, stay woke. But anyway, tũkĩrĩ manjarara, reke tũikare gũkũ manjarara.